Umuthi nĩ ndĩrakenera Ngai tondũ ndĩrona tũcereirwo nĩ bloggers. Bloggers rũgamai othe, bloggers, all the bloggers, tondũ nĩ ndĩrakena atĩ ũmũthĩ mũratambia ngumo njega na no inyuĩ mwana ndambĩria njũru. Rũgamai, mũtirũgame, ndĩrenda muonwo. Nginya mũrũri gũkĩmuonete gũkũ. Eh? Kũrũria ithe ndikũma, ndĩrenda marũgame othe, ona mwago wa mũgĩkũyũ ũcio kwanja rĩu nĩwe ũrandĩkaga. Rĩu thĩ yothe ĩkirĩte ki thutha wa Pastor Ben gũkirimania kadini gake na haha magacoka magekĩra gabica njikarĩte o makauga kiugo kĩmwe kũrĩ Pastor Ben. Ngai aromũrathima tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa mũhũthĩrĩte mũguĩ wa mbara ũkoragwo ũkĩgacĩrithia wĩra wa Ngai. Amen. Nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ nĩ matũcereire. Ndĩrona nginya my brother haha wa kũrĩa wĩtagwo atĩa, Castro Media ũyũ. Au ũcio ti mũndũ mwega mũikaranĩtie ndũgũ nake atĩ hau ti mũndũ atĩ mwĩ mwega mũikaranĩtie nake, no he ũndũ ũmwe ũngenetie atĩ mũtararĩko mwega nĩ ũgucagia andũ othe. Amen. Thomai gũkũ nĩgetha nginya arĩa anyu, na nĩ ndamerire niĩ aya ngĩmera ndikamũkania content yakwa tondũ ingĩthiĩ mbĩrĩra ũmũthĩ ndĩngĩng'una ũmũthĩ. Rĩu kiugo gĩkĩ ndĩrenda kwanjia kũhunjia rĩu, mũrekondi mũcoke mũthi mwĩkĩre page cianyu na ndikũmwĩkĩrĩra copyright nĩgetha ũrĩa wanabuata na kaũndũ koru aigue nĩ njaragia kaũndũ kega na akamenyaga Ngai egocithagia agĩka wega na agĩka. Rĩu rĩrĩa mangĩigua ta ndaria ũru, nĩ hĩndĩ ya kwaria ũru ngi nginyu. Amen. Rĩu nĩ ngenete Castro Media, Kũrũria TV, mwago wa mũgĩkũyũ, Zakayos mũcenene kiwĩga twe gũkũ, ona no gũkorwo gatagatĩ gaitũ twĩna Martha mwĩhaki wa hinga, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ah, gaka kanitha nĩ kega gaka, tũrĩrĩkagia kanitha show ĩno ĩkaneanwo Kameme TV. Amen.